Athari na Sam Rweni ninge muno kwira matale maranyita ati uragitigire murangi uratiga migo ndikomiro ugitiga ati othamaki atiriri wacha ina na kiria turekirie hau nwagaindo ni Zak Kinuthia muno Zak Kinuthia ari okuo Zakire ngeithi nyingi ni tukumwita atwire makinyetie haciareri ciareri ni agutwira na ni njona muthenya wa rucio twakotokerio no horo ige Vision 2030 no horo wa lapset no akiona kuri andu maragia na gikuyu asante ni kurikia asante sana murathimo ni mwathani utithie thayo mugirori ma goku tuma na Polycarp Igathe deputy governor guko Nairobi muthuriti Mutahi Kahiga kuria Nyeri na Gakuria Monyo aikarire na mwena omwe kuria Muranga na Gerard Githinji kuma Kiambu county reto yakwa ni nderitwa ihora tukugathegera igirire ikire magoni mwatu thank you